Macini ĩno ya kũgetha macani ya kambuni ya Kithure ĩrĩa yamundirio mwaki-inĩ aikari a Kericho nĩyo ya ica ikuhĩ gũtũngio hathara ya mũng'ethanĩro wa aikari a Kericho na Bomet magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa kambuni cia kĩmabũrũri iria ikũragia macani kaunti-inĩ icio igĩrĩ, makiuga kambuni icio iramabuta wĩra na wĩra wao ũkarutwo nĩ macini icio. Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro na arĩa arĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ arutĩire mũkana ateti amwe na ahũri a biacara amwe a Bomet na Kericho, akiuga nĩo maracogera mũingĩ ũcio ũtabanie ũthũkangia ũcio rĩrĩ andũ 24 marĩkĩtie gũikio ngono nĩ gũcogera. Ona gavana wa Bomet nĩ ĩtĩkanĩtie na mũrũgamo ũyũ wa Kindiki. The value of compromised assets as a result of these security challenges is estimated at approximately 50 million Kenya shillings and an additional 120 million Kenya shillings in 4.5 million kilos of green leaf lost. Part of the problem that we have is leadership. The way we talk to our young people, we are encouraging them to engage in violence. And therefore, all political leaders who are inciting people to violence in this area, to attack private property, whatever the grievances, we will take stern action against them, firm and decisive action to prevent the country from sliding into anarchy. Maabitha atandatu wa borithi nĩ magurarĩirio nditimũrano-inĩ icio kiumia gĩthiru iria ciarĩ Bomet, nyanake igĩtharĩkĩra kambuni ya James Finleys, maabitha angĩ 5, mwandĩki ũmwe wa mohoro na mwanake ũmwe makĩgurario mĩrũrũngano-inĩ ya Jumatatũ, biacara cigĩthũkangio taũni-inĩ ya Brook, Kericho, na ũthii barabara-inĩ ya Kericho na Ikuru ũgĩtharario. Kithure Kenya PLC is extremely concerned about the recent developments surrounding its tea operations in Kericho and Bomet counties. The safety of their people is of paramount importance to them. So they have suspended their operations until the law enforcement agencies can confirm that it is safe to resume their activities. Our economy is ailing, and our president is busy running all over the world, shopping for friends who can invest in our country, looking for partnership, and it is quite unfortunate. We have contained the situation. We have instructed the Regional Security and Intelligence team in Rift Valley to camp in the South Rift until that matter is contained permanently. Gũkinyĩria rĩu kũringana na thirikari, macini 9 cia kũgetha macani nĩ cimundĩtio mwaki-inĩ ya aikari a kaunti icio igĩrĩ. Rĩrĩ thirikari ĩririkanĩtie mũingĩ atĩ mĩrũrũngano nĩ ũgwati harĩ watho na no nginya ĩthire. No na gũkĩrĩ ũguo, thirikari yugĩte nĩ gũteithĩrĩria aruti wĩra, ene kambuni icio cia macani na thirikari cia kaunti icio cierĩ gwetha kĩhonia na njĩra ya mĩario no ti ũthũkangia na ngũĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.